ayo kana chairman wayo ni Dr. William Ruto. Neria nake munene wa borithi akoragwe mu member. Na korwo andu a Kenya no mende kumenya members cio ngi ni Minister wa Defense. Ni munini wa Ruto Kithure Kindiki. Ni Minister wa Internal Security na ni Kipchumba Murkomen. Ena Minister wa Foreign Affairs Musalia Mudavadi. Ena Nurdin Haji wa Kuria NIS. Na riu ena Inspector General wa borithi. Riu acio othe ni twamagwetete na gitumi gia kumagweta individually ni ati watho ugikunyita urakunyita ta mundu no kamunyita ta gikundi. Twandaga kumaririkania o mundu ena wira uria betwe ni katiba na twari kumera atiriri ciigana ni ciekatea ni ciigana tutigwitikira kunyuithagio ndogo ya kuruta maithori na niyo yetagwo tear gas kurathwo na kunyarirwo ria turathi na mbere na maundu meitu aria twitikiritio ni katiba na kiria giatumite tuthie ni undu wa kiko kiria kionekire kuria witima ACK kuria Deputy President wa keri wa bururi wa Kenya Rigathi wa Gachagua athiete mena atongoria angi na borithi igithie hamwe na mikora wahuni na makihurwo na ciana na atimia na andu aria angi othe mathiete kanitha makinyarirwo. Riu turari kumera atiriri twatara mithenya ira yothe makoretwo magithinia andu a Kenya na especially kuria guothe Rigathi arathie tuonire ni maita 22 kuma ri ona gutuika kuma riria arutirwo gutuika Deputy President thiini wa miaka 2 mamuhurite maita 22 na maroiga kwina ingi igire tutandikite koguo ni 24 na ni kuria guothe arathie kana andu ake maita manini ndakoretwo ho ni hamwe na arumiriri ake na andu aria maroneka makimuma thutha no maita macio mothe maingi akoretwo ho tugakiuria atiriri wona twerorerwo mundu umwe witu akihurwo ri marikia nake githi matigutucoka. Ningenda kwira andu a Kenya atiriri ungikona haki ya mundu uri ungi ikirangirwo thi umenyo na yaku no ikarangirwo thi. Na ndirera aria me murengo wa thirikari tiga gutuonia magego wona Rigathi na andu a upinzani makinyarirwo umenyage ona akiari hakuhi muno na mutongoria ugwitwo William Ruto kuma bidi ya campaign nginya moya wira na guti mundu ungieciririe ati ni akamubugukira umuthi uyu ni woranyarirwo ndugitige gutuonia magego tondu rucio niwe mundu utaratia haki ya mundu umwe kana ya kirindi ona yaku ndegutia. Reke twambe tuikare ro hau ndeto-ini yo niguo hihi tukige na utauku muingaingi ona gutuika ringi ni gwakire na ndumiririo no thutha ucio ni kwagire na mucemanio uria wathire na mbere guku Nairobi na no ndakuonire ku ukiaria mweshimiwa no gatakati-ini ka miario uria yeyumiririe ku ni ati na miario no ndirameiguire akiyumiria kuria kaunti-ini ya Murang'a ni ati ni kwari na mubango wa kuraga mweshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria mwena wa Uthaya niguo tharikire yo yabangitwo hihi kaune kaundu karireirio na IG riria mwathire mucemanio ni kaundu karireirio tondu uria mamakorire na uria mekire na kuratha ngari ciao na kuhuthira live ammunition thiini wa kanitha acio ni andu mendaga kuragana na kuguraria andu aria mamurigiceirie. Alright, so commitment ya IG yari iriku? Commitment yao yari ati ni mekurora no tukimwira ni tunogete ni uria matindaga makiuga o miario tena ciiko na tukimera maga gukorwo mekite undu uroneka by mweri 16 mweri uyu tuthiete mweri uyu tuli wa February kana wa February ni tukoria andu a Kenya othe kugia na mirurungano kundu guothe na ni ngienda kwira andu a Kenya na aria marathikiriria kameme atiriri ndugecirie wathi kugitira Rigathi wiki wathi kugitira haki ciaku
cia mundu mwakorwo itirarorwo na ciaku no igeka atia uririkanage tweroreire ta andu a Kenya ciana citu ikiuragwo Gen Z tondu nie ndeciria uria mundu angiciria ni atia ungitungiekire ciana citu ciuragwo muthenya uria ciuragirwo June 2024 tungioimire nja ithuothe muthenya uyu ngimenda gugitunina matunina ithuothe no twetigirire tugiikara nyumba ukaigua mwana waku nja agitemangwo wi nyumba thiini uhingite na ndungiuma kurora ni ndu ni twahitirie tukireka thakame ya ciana citu itu tutigetikirie ringi wona twetikiria maundu maya mathie na mbere William Ruto ndegucoka na thutha ni muronire ngero iragerirwo ni Samia kuria Tanzania ni murona uria Uganda kurathie wona twetikiria kamweke ogaka bururi uyu ni guthira guthira tondu uyu ni mundu ino na neno ni thirikari itangitiga ndoraga uguo ngona ni tehitite kaba Kenya ethire na akikare mutongoria itakiwe no angitongoria na he muthenya uigire ati kama hakuna Kenya yangu hata yenu hakuna ni mundu utareciria ati ni kibarua anengeretwo na no avutwo muthenya wothe. Alright. Ni gukoretwo kwina ripoti ciragithie na mbere na no cikoretwo nginya nyumba-ini cia mohoro cia kuga ati munene wa borithi aya gukorwo na ndoi maundu maya uria ringi mahanikaga uria mabangagwo na ni aringi mabangaga ndiwe kana kaundu kau uguo ni keyumiririe riria mwaranagiria nake ringi akimwira kaundu ta kau uguo kana ni mwathomire uguo mugathoma mukona akiaria ni maundu na ringi ataramenya ketuge atiriri ndari hindi angirugama atwire ni maundu atoi no kwina kionereria na ngwiciria kuma mwaka wa 2024 hindi yo ona Rigathi ndoimite thirikari-ini nie na atongoria angi ta Kibutha Kibwana Willy Mutunga ona Kavando ariho muthenya ucio na mundu ungi wa human rights wa kuria coast ugwitwo Khalif Kelefa ni twamwirire kwina abduction squad twi haria wabici-ini cia PLP na tukimwira ithondeketwo ni andu kuma Army kuma NIS na kuma borithi na andu acio mathuritwo aingi ao me ketuge gikundi kiu aria aingi moimite kuria William Ruto oimite ni akalenjini aria angi makarutwo tunini hari andu aya angi na tukimwira gikundi kiu kia abduction squad gitire thiini wa command ya borithi kira commandwo ni State House na andu angi koguo twina kionereria na ni monire na hindi ya abduction na ciana citu ikiuragwo 2024 tugakiuga atiriri ona gikundi giki kiretwo Sierra gitire thiini wa command ya borithi ona marua maitu ni gikundi kingi mwanya na kiria mogaga giki ni kingi mwanya githondeketwo riu gia gwika dirty political work okay na nikio kianyitanagira na wahuni aria mathiite gukora andu kanitha-ini witima na aria makoretwo magika ciiko itagiriire ona aria makorete Rigathi na andu ake Narok hindi ya ithurano aria marathukirie ithurano mbere na marava gikundi kiu ni kirahutania na squad yeretwo Sierra iria itaraheo command ni the command chain ya borithi koguo kanjona atangicokia twina intelligence na nitui riu agikorwo hihi tuge intelligence iyo iho na ringi ni gikundi ta giki uguo kana ni kurabatara gwikwo undu uria ungituma ati gikundi ta giki no gikorwo gitiraruta wira kana kininwo hinya in your view na ukiri wakiri mweshimiwa ni maundu mariku mangibatarania gwikwo undu wa mbere ni kanja na andu ake kwirugamia hinya wao umite kwi watho ti kwi mundu na meetaga utumishi kwa wote matire ho ni undu wa William Ruto kana ni undu wa aria me thirikari-ini thirikari yukaga na igathie mekurangira munene uria wiho na marangire andu a Kenya na ungiheo wira utetheine wa watho wagiriirwo ni kurega
na githungu tugaga illegal orders kana orders iraregana na watho. Kwoguo twari kuu kuririkania Kanja na borithi ciake ati General Ali uria wari munene wa borithi athire Hague wiki. Ona korwo mari na atongoria angi o mundu athiaga rita riake na ngwiciria ni onaga acio mena mbeca ateti mena mbeca na we arathie na tuindo twake tutari twingi na ndungirihirwo ni borithi ugwitwara ta mundu. Riu twakiri kuririkania Kanja no uhote gutigithia maundu maya ungihe andu aku command tiga gwitigira nengere andu aku command iria ringanite na watho. Githiru tutironire atumite borithi nyiri cia kurangira na Murang'a cia kurangira micemanio itu aria ciera matingitikira guka acio mekuta tondu nimegukirathana na andu ao. You see, kwoguo thirikari aria me thirikari-ini na we uraruta wira gwa security umiririe urute wira kuringana na watho. Rangira mutongoria kuringana na uria watho ugite. Rangira William Ruto no ndugetikire akwire wike maundu matethine wa watho kana ona mundu ungi wothe thirikari-ini. Na uguo ingienda kwira nginya defense forces andu a NIS aria othe mwi ruhonge-ini rwa kurora security ya andu a Kenya wathukia bururi uyu onawe ndwina bururi ungi wa guthie. Mheshimiwa, gatagata-ini ka maundu maingi maria makoretwo makihanika na mamwe mamo no amagweta uhoro wigie mirurungano Gen Z gukiuragwo kana kunyitwo uhoro wigie kwagararwo kwa ihoto including ona we nginya riria wagithiete kuria bururi-ini wa Tanzania na gukiumira ithagathago na hihi hagikorwo hena tugicokithio kia hinya repatriation. Riu kiuria giakwa kihana atiriri Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ni eregete kuga kuria thiini wa akiaria na andiki a mohoro na ni ndari ho akiuga ati kwina consideration ya gutwara thirikari ino ya William Ruto president igoti-ini ria Hague. Miario teyo ngwicire ni twaritie nawe haha oro ringi mubango ucio ukinyite ku? Mubango ucio uri ho ni turerira gucererwo tondu marua macio mari mathio mwaka muthiru no maraharirio ni mekuongererwo ciiko ici cia riu tondu no nginya tuonanie ati makinya maria William Ruto arakinya ni makunyarira. Njokio haria marua-ini iria turatwarire iria ni ndamekirite kirore on behalf of ya upinzani turamagweta o mundu tondu thitango yerekagira mundu wiki igacoka ikamwerekera mwi gikundi. Makinya macio mothe turakinya twihariirie ciro mate utandikwo kuria Hague. Na ungithikiriria Nyeri ni turamwiraga ona Murang'a ndugeciria ati tondu ni wathire ni cindano wathecirwo ya immunity no tugucokie kuria na ni tukumucokia. Athi uguo athiete ni egucoka okuo. Alright. So riu warora Mheshimiwa tondu kiumite gitaro-ini kia Mount Kenya na riu nginyagia mwena wa opposition wina atongoria matiganite aria makianiriire ritana ria kana matanya mao ma gukangethana na president. Mheshimiwa no aniriire ni ukahuranira u president Mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Wamalwa, Kalonzo na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Haria ciothe ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua niwe uratakwo kana ugatharikirwo weta mutongoria wa kirima. We ndukoretwo hihi ukiagagio muno na no ukianiriire kioneki gia gukang'ethanira nake angikorwo tukiuga ni kura iria cikiragwo cie Mount Kenya ringi no ugiuke nacio. Niki kirathie na mbere gwakorwo ati ni Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aratharikirwe wika? Ketugi atiriri wa mbere ndui ni woraingatirwo thirikari-ini ya Ruto ica ikuhi ithuĩ tutire twakorwo thirikari-ini yake na ni twatharikagirwo twina Raila na Kalonzo na aria angi. Ndiui kana ni kuriganwo muriganirwo ati 203 na Rigathi ario thirikari-ini ni twatharikagirwo na andu makiuragwo 2023. Yes. Na andu makiuragwo hindi ya mirurungano. Njuragano ya William Ruto na gutharikira micemanio ya upinzani yanjiriirie na Azimio. Na hindi aria mari thirikari-ini nginya Rigathi makiona ta kwagiriire no matiamenyire ni mbegu irahandwo igacoke turi ithuothe. Umuthi uyu
tondu niwe uroimire thirikari-ini na niwe urahithura hitho cia thirikari atuikite target tondu ni ahotaga guthikiriria na akamenya kiria kiracirwo akagweta gitari kireka atia kiretika ningi riu riria twiga kwina squad andu monaga ta itheru ni aroka kuimbura kuiga ona nginya ina andu aigana nona ena thiri arahota kuhithuria na mivango riu no twikite target no ti kuga atiriri ati tondu ni target twiciria ithue twi safe tia gas ira tunyuite 2023 ikire nini na maundu maria mothe twekirwo nginya kurathwo na live bullets ndukurikana ngari ya Raila demonstration ya mwisho yarathirwo na 11 bullets ni ukurikana windshield ya Kalonzo yothe ikiamburwo yamburitwo ni tia gas twaikagirio randomly ona andu a press mari hakuhi na ni ngari ya weti ahurirwo na makigurario uru muno kwoguo William Ruto aronania o kahinda agetha target na ngwiciria ni aturagwo ni rigathi muno onete te kumuingata uhoro wake wiki atia uthire no riu riri okire na akinyitana na atongoria aria angi ngwiciria undu ucio ni uramutura muno no riu the lesson ira twagirwo ni guthoma nino na nikio ndera aria me thirikari-ini ndugitige kuonania magego wona rigathi akinyarirwo umenye cindano yaku iriko ona riria gwathirwo kwa Uhuru mugunda kwa mbari ciao kwa family andu aria me thirikari-ini monire ota wega na magitheka no matiamenyaga rucio rugakia ni kwao gugakorwo gugika atia gukinyarirwo andu aitu ni turege wathani utaratwarana na watho na wona mundu akinyarirwo ona ate murata waku iarie na nie ne ndirikanaga rigathi agituika impeached hindi yo tutiageithanitie ni ndoigaga ngoiga mundu ria ti murata wakwa no ni aheo haki yake waga gwitia haki ya mundu uri ungiugaga anga ti murata anga ti ndu yaku ni weriaga riu umuthi twi murengo umwe na ndirera andu aria angi tiga gukena rucio niwe alright rekei tunyitanire tugirie mundu uyu kunyarira katiba itu na kunyarira haki cia andu a Kenya tarora wone torigathi angata Barakoi andu acio maroragwo ni muigite ni upinzani thi matiroragwo magitunywo mugunda kuria Kakamega andu aria maroragirwo niguo mathii magacimbe thahabu ri andu acio nonga muigite ni upinzani umenye wi muteti no tari muteti haki ciaku wetikirie cia mundu uria ungiona ciaku no igeka atia turonire ciana citu ikiuragwo na irathi ku demonstrate kana kururungana na thayo inyithete thimu tu na cuba cia mai iria maranywa nacio na bendera ya bururi alright ndaigua ugate mwecimu hindi yo ndari mwecimu Rigathi ndari murata waku ona agiuka kuhagurwo tutiari urata riu urata no ageire na waumire ku mwakionire githi mutionire oka gucera na tukigeithania na uhoro githira tukira na tutige maria me thutha turona ugwati mbere itu turona Kenya kinyarirwo turona andu aitu na andu a Kenya makoretwo na tukira na ugwati ura wi mbere itu ni munene gukira tu maundu tunini turia tungikorwo tuhingicanite na kumagia hau tugiceria arata acio angi na thavari neno riu murakiona na ngwiciria ni wonire kuria kiama-ini tukiri brand tutuike papo na tutuike People's Liberation Party othe magiuka ni wonire ngithi gucokia tondu ndugu ni makinya ngithi kwa Rigathi kuria wa Munyoro ni wonire tugithii ithuothe na thavari yo no tuthiite ni uratuona turi o hamwe riu kuri na andu mareciria aria makiroraga maundu moteti uguo makageria guthoma kiria kirathie na mbere makona ati tharikira ici cirathie na mbere cia gukorwo tu to tharikira cia ringi kurongoreria he Gachagua na ringi mageciria cia gukorwo ni tharikira cia kugeria wa mbere kugayukania kirima na wa keri hihi kwendia guoya niguo ringi andu matikana umire guikia kura niona no ta meciria macio no witikaniria namo no njitikanirie namo Ruto ni aramenya to andu akirima Kenya ni muregete na aroneka tangienda kurehe mucukasuko
nginya gutuika riu ni gwatikia na insecurity ithurano gutire turera andu a Kenya atiriri katiba ni tuhete hinya na tunginyitanira mundu uyu ni tukumugiria gwika ciiko icio arenda athiaga akaria agatumburira kiria ki meciria-ini muthenya ungi areraga andu ake akiama ati mabururi maria mathiaga na mbere ni maria mena dictator koguo arageria kumonithia atangituika dictator Kenya itingika atia ndegethi na mbere na he muthuri wa itura riria East Africa aroraga niwe role model wake wikarite miaka 40 muthenya uyu ungi akiaria aroigaga na mibango na 15 years Kenya igakorwo ihana ona korwo andu a Kenya no magikorwo makenetio ni weri katiba ni mwitikiretie miaka 15 uyu ti mundu ureciria kuma giti-ini uyu ni mundu tugakua juju tumuikie nja na kumukua juju ni kura citu na kurugama hamwe na andu a Kenya mutigetigire tungirugama wega ni tukahota guikia kura na kugitira wewe na kura utathiaga guikia no undu mwe na guthura andu aria matagiriire we mwana ki urarega guthi kuoya kura utari woya kura kana na mundu mukuru tondu ni kuri atare matari moya umenyage kwaga kuoya kura na kwaga guthurana no undu mwe na guthura mikora tiga ikurekereria bururi reke tunyitanire tari harambe andu aya tumaikie nja alright na riu tondu kwina ithurano nini kuria mbere na matura mangi maiganona andu a mbere na andu a Kenya mutigitige kwenda mbeca gukira haki wona twenda mbeca gukira uhoro wa ma tugwikaranga na maguta maitu ta ngurwe na ni moi woigaga uguo na ni uhoro wa ma tiga kwenda mbeca gukira haki ndonire arutani mathiete State House onao metuite yuthi mainage tuta maheo mbeca ndugecirie ni ukaina tuta State House ati ugeka undu mwanya kuria andu gukuona na mitugo eo ukuhitithia andu aingi muno kwanza we murutani we professional na andu a Kenya andu a kirima ndironire metitwo kuria Sagana State Launch matuikaga ni andu 17,000 ona korwo matiakinyite mari andu aingi muno uria ndonire TV-ini ndukanjire uroiga 2 term we State House ati uge 1 term woima akorwo no ngaragu yagi gutwarite ri ndugitiga wa mwira 2 term 1 term wanengerwo kindu giaku ningi ri mbeca icio ri ona cio muhuko tondu ni wakioire cia guteithirie handu haigana atia uguthi kuria urute wana waku ga 2 term ukionagwo ni kirindi giothe na muthenya ucio roiga 2 term kwi mundu waku urakua thibitari agite dawa na ceregete kuriha uroiga 2 term no kiuma mwana waku ni muigate cukuru kana mwana waku ni aragire cukuru ya grade 10 ni undu wa ufisadi wa kuhe andu nafasi alright riu ngoiga atiriri mundu wakwa weka wega ni we weika na weka uru ni we weika kai mundu uyu tutangimurega na turege nginya mbia icio uranengerwo na ni ciaku iria ciyitwo no mwecimu ndaguthikiriria ndiraigua torauga meri yaku ta ngurani na ya mwecimu Rigathi wa Gachagua na ndirari uguo in terms of united opposition tondu mwecimu Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga Njogu ndigathikwo na muguongo wayo atiriri o mundu mawoni make ngurani ingiukere ingitumakia no ngurani yo nyitaniru waku thengia William Ruto nie ndiroiga atiriri ni tutige gukoroka ni tutige kwenda mbeca gukira haki ona wewe na ngaragu Ruto ndangikuruta ngaragu na mbeca icio aragaya ona we waneirwo mbeca tugika siasa mbeca icio itiana kuninithia mweri ucio wa August twekaga siasa ona aria riu marakua mbeca na mageterera irio ona aria manengerirwo ngondoro yetingigirio kuwe ni kwaga dawa ona etingigiria mwana waku ingatwo thukuru alright kai utangireka tugie na utongoria wina wigiririki wethere indo icio tondu no uhote gwiyethera nie ndimaheaga example kuiga Mwai wa Kibaki ndathiurukire na matura akinengagira andu mbeca ona State House ndeteire andu mbeca no wira wake ni wearagia Ruto wira wake ni kanua gukwira mibango ire nayo ko tangika mibango yo tumione tukuganagia ari ithue mundu wa kwaria muno murore wone
niĩ ndĩronire kĩrĩa kĩratũma njuge tũtigane na mbeca na tene nĩ ndoigaga ũngĩkorwo nĩ ũkuoya ndũgagĩthurane na nda ũthurane na mũtwe. Ũrĩa ithurano cia mbere na cia kũrĩa gwĩtagwo atĩa Malava ciathire ndĩrona kĩrĩa kĩarehire confusion nĩ mbeca tondũ na mũthenya wa ithurano andũ no maramũkĩra kĩ kwoguo gũkaga hinya mũiganu wa kũingata andũ aya maraheana mbeca no korwo kĩrĩndĩ gĩothe hakuhĩ gĩothe nĩ kĩrarega mbeca andũ acio nĩ mangĩagire area of operation. Kwoguo he handũ mũrĩ amũkĩra mũkiuga njogu ĩtigathikwo na guongo wayo twĩkarange na maguta maitũ. Nĩ tũgũcokereria hau hegema-inĩ na ũrĩa ndama cirabangwo cia mũng'ethanĩro harĩ ona tũmaũndũ tũigana naguo hihi tũkwenda kũmenya kuma kũrĩ we na rĩngĩ na njĩra nguhĩ twambe tũrĩkie ũhoro ũcio wa ithurano nini. No agweta ũhoro wĩgiĩ wa ithurano nini iria ciroka tarĩki 26 mweri ũyũ. Nĩ mweri ũyũ kana nĩ March? Nĩ mweri ũyũ ingĩkorwo ndirahĩtia no cikĩrĩ oro haha mbere. Kĩama gĩa PLP nĩ gĩkarũgamia twĩna mũndũ kũrĩa Iburore na tondũ nĩ ndĩronire ona mũturie na mũndũ no nginya tũikare thĩ mũthenya ũtenakinya tũmenye ũritũ wĩkũ. Ona ithurano icio ingĩ nini nĩ twarĩ na mũndũ kũrĩa Chewani Ward Tana River. Na mũndũ ũcio witũ nĩ ageririe tondũ ũrĩa wacindire arĩ na kura 1,600 na wa PLP arĩ na 1,300. Kwoguo ona akorwo tũtianagĩa nĩ tuonanirie hinya na mũndũ witũ ndakĩrĩ mbeca nĩ aheanaga gũtikĩrĩ andũ marĩ kũmũrũgamĩrĩra ta ũrĩa andũ a thirikari mathiaga kũrũgamĩrĩra nginya gũtara. Kwoguo ũcio nĩ candidate ũkahota na ithurano icio iroka. Rĩu angĩkorwo hihi nĩ mũkwaranĩria na Mheshimiwa Justin Muturi ũhoro wĩgiĩ no kũrũgama rĩ na strategy ĩyo no yahũthĩrirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ kĩa Mbeere North na rĩngĩ ndĩonekanire onokorwo nĩ kwarĩ na interference iyo ya thirikari no moimĩrĩra at the end of the day nĩ ma mũndũ ũrĩa rĩngĩ wakĩanĩrĩrwo. In this case mokũgeria kwa avoid atĩa rĩngĩ mahĩtia marĩa monekanie ta maumĩra. Rĩu ona korwo twĩna mĩbango ndingĩmĩanĩka haha no ndĩrakwĩra nĩ tũraikara thĩ na nĩ tũrarora na nĩ ũratuonire na tũthiĩte kwa ABC. Wa mbere borithi ĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhana tarĩ ĩrathurithania ĩtuĩkage nĩ kũnyitanĩra na ateti kũhingĩrĩria andũ a mũrengo ũmwe kũingĩra kũrĩa iratarĩrwo tondũ mũturi matietĩkĩririo gũkinya kũrĩa ciataragĩrwo. Nĩ tũraririkanagia ABC atĩ mũthurithania nĩwe wĩna madaraka ona gũkĩra borithi. Borithi ĩkoragwo rungu rwa mũthurithania. Kwoguo matige kũrĩra wĩra ona akorwo mathurirwo na njĩra tũtanenda maririkanage mũcara ũrĩa mararĩa nĩ witũ na andũ a Kenya na maririkanage me hau kũrutĩra Kenya wĩra na ithurano no imundie mwaki bũrũri wa Kenya. Nĩ tuonire 207 na tukamera bũrũri wanyu tondũ nĩ ũyũ na kwagĩa thĩna ona inyuĩ mũgũkorwo na thĩna ĩtĩkĩrai kũruta wĩra ũrĩa watho wĩkĩte atĩa ũhana. Ona akorwo appointment cianyu ciokire na njĩra ya ruto nĩ andũ a Kenya amũheire iturwa icio on behalf ya andũ a Kenya. Kwoguo wĩra wanyu na kĩo kĩanyu gĩkorwo gĩkĩerekera ũhoro wa ma na andũ a Kenya. Ũguo rĩu nĩguo tũreka. Reke ngũcokie thutha oro hanini harĩa tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na 2022 nĩ tuonire kanitha tuge ina mũgambo wa mũthemba mũna wa kĩũteti na hihi ũkĩnyita mũgambo ũcio ũkĩnyita itemi rĩa mũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ. Thaa ici ũguo kanitha ĩrĩ o gatagatĩ-inĩ ka ndereti ya ũteti rita rĩrĩ na njĩra ngũrani tũkona atĩ rĩu tharĩkĩra nĩ cirathiĩ makanitha-inĩ ũguo o ũrĩa tũrakĩonire kũrĩa Wĩtima. Ũngĩ compare ũrĩa siasa cia thaa ici cirathakwo cia kwerekera kanitha na siasa iria ciathakagwo 2022 cia kanitha nĩ atĩa ũngiuga ũhoro wĩgiĩ kanitha na ũtongoria na ũteti? Ingiuga atĩrĩrĩ kanitha ĩcoke harĩa twamĩũĩ mũgambo wa thayũ, mũgambo wa wĩigĩrĩrĩki, mũgambo wa kuonia andũ njĩra. Kanitha ĩtikaingĩre siasa-inĩ na njĩra nene
ikorwo ikirugamirira uhoro wa ma ni onekaga tera ingira siasa-ini riria raruta mutongoria uria wikuo mahitia no kuti kuingira siasa-ini ni kurugama na kiugo tondu andu aya mararamata mioyo yao mire yao no irabatara gutungatwo koguo kanitha ni rugame na uhoro wa ma ndukarore mbeca iria ware nengerwo ni muteti iheo ticio igutuma umenye ingira kanitha utora ndirera andu a Kenya tutikende mbeca gukira ungai witu gukira haki tiga kurora iheo rora musimamo wa mundu na ndukahitithie congregation yaku mere maundu maria magirwo ni kurora ta riu nie no njuria andu a Kenya ungitua kwandika mundu wa gukama ng'ombe yaku wiigue ni araiyite iria gacuba ga 500 ml agaikia muhuko atwarire mwana no iria rira ringiri ndongima nirekiritwo garani ya gutwaro dairy no mwene ni ararakarire ni gaka gacuba kanini na aramuvuta ungimenya rugano ruu no wandike mundu ucio mundu ndendete kuiwo no riria turandikana wira wa bururi ito iria ituiyete mbeca nyingi mbeca igutuma andu makue ciana ciage guthoma we uthinike nginya ngarama ya maisha igathie iguru mawira magena ni uthomithirie mwana turamarugira ndugo moka na moka kanitha-ini tukainaga ubarikiwe na niwe mwathani uigire kiria gikohorwo guku thio na iguru ni ageka atia ni agakio wake mwetiria kirathimo akirathimo agwikarire wega umuthi uyu tuikarirwo wega murathimithitie gitoi mutigitige kurathimithia itoi alright muge mwikinae mwathani twehererie ekinae utongoria-ini mwikinae o wothe ti mundu umwe ni andu aingi ni kirindi ona aria turahoya ite akorwo tena mutugo wa umundu ni turorwo na murathimithie eki wega na mukumithie ekinae we tibi oroiga no mwathani ni ekota kuona na kirindi ni gikuona koguo kanitha ekorwo hau gatagati-ini ikiario uhoro wa ma na wagiriru. Alright. Do you think kanitha ringira atakwo tondu ringi hihi ni magarurukite uria murugamo wao wahanaga 2022? No twicirie uguo no ndirona ta kanitha ni kwagirwo iragirwo gitio no ungirora incidents icio ciothe cia makanitha-ini ni rigathia akirumirirwo nona no riu mundu uyu wererithagia akiuga mwathani agocwo na thiaga anyitite Bible kweri mundu wendete mwathani na atite Ngai no aikie no atumane guikio tia gas kanitha-ini na andu marathwo kanitha-ini ndenda kwira andu a Kenya na riu ngwaria gigicugu wega ona bindi ya Moi kanitha itianaingirwo tugika treason case ya kuigiwa wa Mwere na Mirugi Kariuki anyina mathire makibitha All Saints Cathedral na mekarite basement ya All Saints borithi itigana kuingira basement ni ciokaga ni ikathiururukiria kanitha ni ona ni ndatakirwo bau kanitha-ini ni borithi no riria provost the retired now Archbishop Jenga oimire nja akimaguthukira akimoria murahura muiretu munini ni kidari munini hindi yo mundu a defenseless young woman niguo igire mugambo ucio wa mutungatiri watumire maige matharaita thi na matigane nani ni ukona ni kwari na gitio gia kanitha kwoguo Moi athiaga kanitha mundu wa kanitha ngoro-ini yake tondu ndanera borithi maingire ki kanitha thiini umuthi uyu kanitha ihuritwo tia ngasi maita maingi na nituonete kana ni rigathi mararumirira kana no ucio wirerithagia akuite kirikaniro ungiona na rita rimwe kanitha ihuritwo na tia ngasi yake kuruta mugambo uria njui ni ati William Ruto ciiko icio ni egiritanitie nacio tutimuiguite na nde hindi agekanura ni makaria na mwathani wake akorwo ni wa mwathani tondu ndikuona mundu utiite Ngai na ndirenda kwira andu aria angi wona mundu uraingira kanitha na bunjo umenye ona muthigiti no aingire
nä ndini ciothe agira bata o rä rä a katiba ĩroiga twĩna uhuru wa kuabudu, yani twĩna freedom ya gũthikanithia ĩrĩa we kana kũhoya Ngai handũ harĩa ũngĩenda. Koguo rĩu arakinyanga kana agatharuria katiba harĩa yugĩte twĩna uhuru wa kuabudu. Alright. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa, nĩ tũthiĩte oro wega na nĩ njũĩ twĩna ndagĩka cigana ũna ũguo mbere ya tũikĩrie nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya mũng'ethanĩro tondũ ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ President William Ruto nĩ ũronania nĩ ta rĩngĩ kwĩna gathĩna ka maũndũ ũrĩa maragĩtwarithio thirikari-inĩ na maũndũ mangĩ ta macio ũguo. Rĩu angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo ũgũka na kĩhonia, wa mbere President William Ruto nĩ akoretwo akĩ-accuse mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda, na nĩ njũĩ no twarĩtie maũndũ macio ma agenda oro rĩngĩ nawe mheshimiwa. Na ndigũkũria kĩũria kĩa kana mwĩna agenda, ngwenda ngũria atĩrĩrĩ, nginya ũrũmwe ũyũ kana tuge agenda na ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, maũndũ macio merĩ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩ-defend oro mũthenya, twĩna mũng'ethanĩro, twĩna ũrũmwe na twĩna agenda. Ũngĩkorwo ũkĩ-defend kaũndũ mũno rĩ, githĩ ti gũkĩonania nĩ ta hena gathĩna keho? Nĩ tũkoretwo kweri tũkĩ-defend kana nĩ Ruto waragia icio? Ũrĩa wĩna gathĩna nĩ William Ruto. William Ruto wĩ mũkore na nĩ ithuĩ tũgũkorete. Na we tiwe mwarimũ witũ. Ndũgeciria atĩ twĩ high school, wĩ headmaster, atĩ nĩwe ũrĩtũmakĩra uge aya matirĩ na mũbango. Ndwambe ũtuonie mũbango waku, ndũtuonie ũrĩa wĩra ũrutagwo. Ndĩrakwĩra ũtige kwaria mũno, nĩ ũraria mũno. Ciĩko ciaku nĩcio tũngĩrĩa. No ti mĩario ĩyo ũraria tũhũ. Mũng'ethanĩro kwaria, ũcio nĩ wĩra wa mũng'ethanĩro. Ũcio nĩ wĩra wa upinzani. Tondũ ti ithuĩ tũikarĩire itĩ. Ta rĩu ona tũngĩkwĩra twendaga andũ maheo health ĩtekũrĩhwo. Kau ti kaũndũ tũngĩka ndagĩka ĩno. Mũndũ ũrĩa ũngĩgeka nĩ Ruto. Na rĩu Ruto andũ mathĩnio nĩ SHA. Atindaga akiuga nĩ ĩraruta wĩra. Karĩ we ũgũtwĩra nĩ ĩraruta, githĩ ti ithuĩ tũgakwĩra SHA nĩ ĩtũteithĩtie akorwo nĩ ĩratũteithia. Mũndũ ũrĩa ũraria mũno no tena mĩbango no taramenya nĩ gũthi kana nĩ gũcoka nĩ William Ruto. Tarora confusion ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gĩthomo kuma primary nginya university. Tarora confusion ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa nyũmba cia kũrigitanĩra mathibitarĩ maitũ. Atĩ andũ matirarigitwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũrathiĩ wĩ mũrwaru ũgacokithio nĩ SHA ũkerwo thiĩ ũrware makĩria. Tiguo twakĩonire andũ a cancer magĩkwo. Andũ othe no thĩna no gũcaya. No tena agenda ya Kenya. William Ruto agenda yake nĩ ĩmwe, nĩ anda yake na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie, no gũtonga maratonga take. Oigire nĩ mũrĩmi wa ngũkũ. Nĩ ngũkũ irĩkũ icio ũrĩmaga igũtuĩte gĩtonga kĩnene thĩinĩ wa Afrika na rĩu werekeire gũtuĩka gĩtonga kĩnene thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndũ ĩyo nĩyo agenda ũratwĩra wĩnayo. Njokie njuge atĩrĩrĩ, ithurano mĩeri ta 18 gũka. Upinzani twĩna ihinda rĩa gũikara thĩ kwĩrana ĩno nĩyo agenda itũ twĩ hamwe. Tondũ twĩna agenda, o mũndũ ena agenda. Tani no nyende kũmũririkania athikĩrĩria. Tũgĩũka na Raila twamwĩraga gĩthomo gĩgũkorwo gĩ bila malipo kuma natharĩ nginya university. Kaũndũ kau no kaboteke wĩi wa mbia citũ ũngĩtigwa. Na ni tondũ ndĩ mũndũ ũtathekaga na wĩici wa mbia cia andũ. Maũndũ ma corruption na kũranga haki cianyu. Kau nĩ kaũndũ tũngĩka mbeca cianyu icokanĩrĩrue. Ona twĩna mathirĩ no tũrĩve na ciana ithome. Thibitarĩ twendaga ikorwo itekũrĩhwo. Na kau nĩ kaũndũ kangĩboteka. Ona ũmũthĩ ũyũ mbeca iria irabewa rũbonge rwa ũrigitani ingĩbũthĩka wega itekũiwa, no twambĩrĩrie mũbango ũcio na tũtarĩ tũragĩa na mbeca ingĩ. Ona cia gĩthomo tũngĩcokanĩrĩria no twambĩrĩrie mũbango ũcio. Taririkana na Mwai wa Kĩbakĩ akiuga ciana iroke thukuru, ti mbeca onganĩtie akamba kũiga ikũmbĩ. Ĩingĩrire na thirikari ĩtĩkoragwo mbeca. Koguo William Ruto atige kũrĩra atĩ ndanakora mbeca. Gũtikoragwo na ikũmbĩ rĩa mbeca ciũkaga o ikĩbũthagĩrwo. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũtĩkia magĩte na agenda thĩinĩ wa upinzani na agenda icu citũ nĩcio tũkareta bamwe tuoe maũndũ erĩ athatũ atano
aria tukunyitanira ithuothe ati uria ukabewa giturua gia kupeperusha bendera ya upinzani macio ni maundu maria ageka atia ageka no kai tutire na ngurani nene ona ngirora meario turario undu umwe na mukenya ni ndirenda gukuririkania ndakwiraga wona twingira erimani riu tuthiete kwingira to ni ndamukanagia mutikathure William Ruto ndamwirire gugakorwo na binya muno kuma mutiakiugire giaka gitikagwe kiarara no ndugetikire kire ndirakwira umuthi kirare umenye ni kugitira turagitira bururi witu no ririkanage twe irimani ririku ni kugeria turageria kumira reke itunyitanire nigu tubote kuma baria turi horo ngane muingi mwecimwa maugire giaka gitikagio ni gikuyu ati giaka gitikagwe kiarara Alright, nitukurania atiriri tondu ni ndiona nitukwamba guikiria ro hanini angikorwo mundu gwitwo Saimo ni ukunjira tuguikiria thutha wa ndeka cigana atia ndina ndeka ta ithatu uguo no ukorwo wacokia kiuria giki President William Ruto rĩrĩa arĩ deputy akiambĩrĩria campaign ciake around 2018-2019 thereabout nĩ ambĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ bottom up na maundu mangĩ Hustler Nation uguo when he coined those narratives na statements na ndĩrenda kũringithania na mũng'ethanĩro wa ihinda rĩrĩ tondũ auga it is 18 months to the election na tikuga auga nĩ ũrĩa kũhana rĩu rĩ 18 months kuthie gĩthurano-inĩ na agenda ya mũng'ethanĩro rĩngĩ no gwethere ũretherwo harĩa ha kĩama gĩa PLP kĩama kĩa DP kĩama kĩu kĩngĩ na waringithania na kwa muhiano William Ruto yakiambĩtie 2018 is it correct to say rĩngĩ mũrĩ acerere aca tutiri acerere ona banini urakigwe tugikwira ati tutangibura ufisadi na mbeca citu icokererwe gikabu kimwe ni irangirwe ikurutire wira bururi uyu tigacenjia ni urigwa o muthenya tugikwira turenda tume kwi wathani wa kwibura kithuri tuthi kwi wathani wa kurumirira katiba ni turakwira tugakwira ati akorwa ni housing fund iyo guti mundu uruga itikathengua ati uruti wa igoti utigatwike bera kuria kwi uri ugakorwo wi mucango wa kuruta kindu kinini gia gukuramata na gukuba huduma kana services kwoguo ni turakuonia mwerekera ati pillars citu ni cia gukurugamia kuria wi mwanange the fact ati tutiri turaciandika ucigague already ni uratuigua gatwigua bara tukire Kenya umuthi ti maundu maingi irenda yagite utongoria wa wigiririki na turakwirira ni tugukuretera utongoria wa wigiririki wa gutia iboto ciaku na gutia katiba ya bururi uyu tondu korwo ni turatia katiba maundu mothe mangi mega tamaka katiba ni tamanywo ya cooperate bururi akorwo ni uboro wa mbeca cia muingi ni mwandike haki ciaku ni nyandike akorwo ni uria turiteithanagia guteithia andu aria matarebota clause 43 article 43 iruga wega maundu aria no nginya thirikari yone mundu wothe ni ona maundu ma kundu gwa gwikara maundu ma kuria maundu ma health maundu ma education na maundu acio angi mothe na no kimonete thirikari ya Kibaki yambiriria maundu ma kube andu aria akuru mbeca na andu aria matarebota mubango ucio riu nginenebete na twari tumwirire as Azimio na ni maundu ni njitikitie na turarugamirira thiini wa kiama ati family iria ciothe itarebota na twatarite bindi iyo igoka family milioni 2 twari tuciirire ngiri 3 mweri niguo tikagie mundu urarara atekindu arite alright macio nimo maundu maria ndiruga already ni muwi mwerekera witu ni uriku alright thank you ne tugukorwo tukirora oro maundu mangi maria makihutainie na mũng'ethanĩro na mibango uria kihana haha gabere no tukwamba guikiria ro hanini guku thiini wa studio twina Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua niwe turaraniria nake niwe mutongoria wa kiama gia PLP na no tuguthie na mbere na miario ino ndugathengie mutambo ni turacokereria
Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment from the pitch